Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa bũrũri William Ruto atigĩrĩire mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ wagunĩka kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciĩtĩtio nĩ atongoria mwena ũyũ. Gavana Anne Waigũrũ nĩ araikirie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri etĩkĩrio kũhingũra thitoo cia kũiga bataraitha ya raithi nĩguo arĩmi matige gũtuma thabarĩ ndaya nginyagia thitoo-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana, ihoya rĩa president etĩkĩranĩtie narĩo agĩathana thitoo ici kũhingũrwo icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge Kirinyaga. Lakini fertilizer ikifika inaenda kule Sagana, na Sagana ni mbali sana kwa wakulima wote wa Kirinyaga. Sisi tunataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kama vile nilikuwa nakwambia, tukue na station hapa Kirinyaga, watu wa Geshogo wakuwe na mahali ya kulikujia. Ukifungua store, mimi nitaweka fertilizer ya kutosha kila mahali hapa Kirinyaga. Na tuweke Kirinyaga Central, tuweke Ndia, tuweke Mwea. Na harĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ wa Kirinyaga ũrĩa ũrambatĩrio gĩkĩro kĩa level 4 ũkirie kũrĩkĩrĩra, Waigũrũ akĩhoya mũtongoria wa bũrũri kũmũteithĩrĩria na macini nĩguo mũingĩ ũkamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũkinyanĩire. President akĩranĩra kũheana kĩgĩna gĩkĩ na kũhingũra thibitarĩ ũyũ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Kirinyaga tunajenga hospitali, tunaitoa level 3, tunaipeleka level 4. Na natarajia Mheshimiwa Rais itakuwa imeisha Disemba, tunakuomba ukuje utufungulie hiyo hospitali. Lakini Mheshimiwa Rais ukikuja, mimi nakuomba usije mkono mtupu. Wewe tulete mashini ya CT scan, ulete mashini ya theater, ulete mashini ile ya x-ray, ulete mashini kwa sababu mimi nimejitolea na nikajenga. Tugaga mwanawe na keodaga gake. Mimi nitakusaidia milioni 200 ya kuweka equipment. Na ikiwa tayari Disemba nitakuja na hiyo equipment. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ nĩeranĩire gũtigĩrĩra mbegũ cia raithi nĩ ciakinyĩra arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga. Nitawaletea mbegu kama vile I have been instructed by the president. Sawa? Aya. Na mbegu wanadaleta president yarugire tũgwethie mbeiba nini. Kwa Kenya Seed tũkũreta mbegu njega, certified seed ambayo tumeteremsha nini? Hey. Mandawa ya kupiga kahawa ni gari mno. Hata tukipeana fertilizer kuna shida kwa sababu ya magonjwa ya CBD. Fertilizer ĩno ya raithi ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ itiganĩte cia kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.